kameme kayukamo igi tugithathaura magatheti. Thaa icio guo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mweri wa Oktoba nĩ mweri 31 nĩ mũthenya wa gatano tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ndĩna ngathĩti ithatũ na ngwambĩrĩria na kũrora nĩ marĩkũ mahetwo ũritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe. Ngathĩti ya Daily Nation na ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ici nĩ kũmũrĩka iramũrĩka maũndũ ũrĩa mathiĩte na mbere na gũthũka bũrũri-inĩ tũrigainie bũrũri wa Tanzania. Aya nĩ andũ mekire ithurano ciao mũthenya wa iyũ, no ithurano ici nĩ icokete kũrehe maũndũ maingĩ mũno. Maũndũ maya nĩ makoretwo makĩonekana barabara-inĩ, andũ nĩ moimĩrĩte gwĩka maandamano, andũ aingĩ matiganĩire nĩ ũndũ wa ithurano ici. Ici nĩ ithurano ironagwo ta atarĩ ithurano, tondũ president wao wĩtagwo Samia Suluhu ambire kwĩhũthĩria ndeto ĩno yothe na njĩra ya kweheria ang'ethanĩri yake, amwe makĩohwo na arĩa angĩ magĩcoka kwĩrwo atĩ matingĩrũgama nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Kĩũndũ gĩkĩ gĩkarehe mwambũrũrũko andũ thikũ ya kerĩ mũthenya wa ira nĩ maroimerire mena maũndũ ma matũkũ ya mareka maũndũ manene ta marĩa twana na bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngari iracinwo, wabici cia gĩthirikari iracinwo, maũndũ macio mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ici cierĩ. Ngathĩti ya The Standard ĩroiga darkness in da, na ngathĩti ĩno ĩroiga ũhoro wa darkness in da tondũ nginyagia thaa ici ũguo gũtirĩ na internet na mĩtambo ya ũkinyanĩria kũndũ kũingĩ nĩ mĩtambo ĩrĩkĩtie kũhorio. Ngathĩti ya Daily Nation ĩroiga Tanzania on edge, na maũndũ macio nĩ ngũka nĩgetha ngũtarĩrie. Ngathĩti ya People Daily nayo ĩrarora ithurano cia bũrũri wa Kenya cia mwaka wa 2027, na ngathĩti ĩno ĩroiga maũndũ maya ma tekinoronjĩ magagĩkorwo mena uge mũno, na ngathĩti ĩno mũno nĩ ĩraria ũhoro wa AI. Ũyũ nĩ ũtungata kana nĩ tekinoronjĩ yũkĩte gũcenjia maũndũ, ona ndũngĩkorwo ũkĩmenya ndeto nĩ ĩrĩkũ. Maũndũ maya ma AI nĩ maũndũ makoretwo makĩonekana magĩthiĩ na mbere na gũtuĩka advance, koguo kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩgagĩkorwo kĩrĩ na uge na no ũkorwo nĩkĩo gĩgagĩkorwo kĩna moimĩrĩra kana matuithanio manene mũno tũgĩkinya gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2027. Macio nĩ maũndũ marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na ngwambĩrĩria na kũrikĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩroiga mbara na nditimũrano no ithiĩte na mbere na njĩra nene bũrũri-inĩ wa Tanzania. Ĩno ĩrĩ thikũ ya kerĩ ya mbĩtĩka nene, na mbĩtĩka ironeka no ithiĩte na mbere na kũrora rĩu bũrũri na kũratuĩka nĩ bũrũri wothe hakuhĩ wothe wa Tanzania nĩ bũrũri wĩna wagagu, tondũ matũra mothe marĩa mangĩtwo nĩ manene nĩ kũrarĩ na maandamano, andũ nĩ maroimĩrĩte barabara-inĩ mena mateta. Bado guothe Tanzania nĩ kũndũ kũigĩtwo curfew, ũguo nĩ kũratuĩka atĩ Tanzania ĩkĩrĩa gĩtagwo lockdown kana gwĩkĩrĩtwo mũhingo ũrĩa wĩtagwo wa kirigici, o rĩrĩa nginya mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria nayo nĩ irengetwo, maũndũ ma ũkinyanĩria matirahotekeka kũrĩa bũrũri wa Tanzania. Tanzania nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩroiga kwĩ nduma-inĩ maũndũ ma internet nĩ mambĩte kũrũgamio, maũndũ ma ũkinyanĩria onamo nĩ marũgamĩtio. Kũratuĩka kũrĩa mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania ona kuo nĩ kũrarĩ na mbĩtĩka nene mũno, borithi magĩteng'erania na arũrũngani. Andũ aya arũrũngani a Tanzania marateng'eretio nĩ borithi a kwao nginya hĩndĩ ĩrĩa marakĩrĩte nginya bũrũri-inĩ wa Kenya. Amwe marateng'eretio marakĩra mũhaka-inĩ maraingĩra icigo cia bũrũri wa Kenya, mararũmĩrĩrwo nginya kũu, no na wa Kenya ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ kũgirio maragiragio, tondũ Akenya nĩ marendaga atĩ makĩranie mũhaka maingĩre kũrĩa Tanzania, na marendaga gwĩka ũguo nĩgetha makahũrane na borithi a Tanzania magĩteithĩrĩria arũrũngani arĩa mathiĩte na mbere na kũrũrũngana bũrũri wa Tanzania. Indo nĩ nyingĩ icinĩtwo mũno, kũratuĩka ibao ciothe cia kambĩini cia Samia Suluhu ici nĩ ihithũkĩirwo na igacoka kũmundio mwaki. Borithi a Tanzania kũratuĩka nĩ mambĩrĩirie kũhũthĩra rithathi cia biũ nĩ ũrĩa matindĩkĩtwo, na ona mũhaka-inĩ haha marateng'eragia aya marakĩranĩtie mũhaka, kũratuĩka kĩrĩa kĩrahũthagĩrwo nĩ rithathi ici cia biũ, na haha niho haracokire kũgĩa na mbara ya nyanake cia Kenya itiithanĩtie na nyanake cia Tanzania. Aya nĩ maranyitanĩire gũkorwo makĩhũrithia borithi kana magĩtitimũra borithi na maramahũraga na mahiga. Hĩndĩ ona nĩguo andũ erĩ maracokire kũrathwo na maracoka kũragwo. Ũmwe ũrĩa ũroragirwo nĩ Mũkenya wĩtagwo John Kahĩndĩ, ũcio ũngĩ nĩ Mũtanzania ũretwo Kaburi Barai, na mbara nĩ ĩracokire kwĩha mũno, na mũborithi wa Kenya onake kũratuĩka nĩ aracokire kũgĩa nguraro kũrĩa Tanzania thĩinĩ. Ceceni ciothe cia ũmemerekia rĩu kũratuĩka nĩ igĩrĩtio kuonania maũndũ maya ma maandamano ona kana kũmemerekia ndeto ĩno yothe ĩrathiĩ na mbere. Andũ maikarĩte marĩ nduma-inĩ tondũ ceceni nĩ ciĩrĩtwo maũndũ maya magĩthiĩ na mbere matikagerie kuonanio. Abithaa anene a gĩthirikari nao kũratuĩka rĩu nĩ mehithĩte, na ngathĩti ĩno ĩroiga nginya president ũyũ wĩtagwo Samia Suluhu rĩu ndaramenyekana kũrĩa arĩ, nĩ tehithĩte. No ndeto nĩ ĩroiga atĩ Samia nĩ ũndũ wa ũrĩa gwakanĩte bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ tambĩte kũrĩra gacigĩrĩra-inĩ ga Zanzibar atĩ kũu nĩ kwehithĩte, na ndũmĩrĩri ingĩ nĩ ĩroiga atĩ nĩ kũmakamakĩte nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ mathiĩte na mbere.
ririkana geke nä kä å ndå kä roneka kä rita rä a mbere bå rå ri-inä wa Tanzania gå Tanzania gå tirä gwakorwo na maå ndå ma mä gomo teno ona gå tirä kuonekana kä å ndå ta gä kä ona mä aki barabara-inä nä kå ratuä ka mataäri ta å rä a makagio bå rå ri-inä wa Kenya maya matirä monekana makä tio bå rå ri-inä wa Tanzania nä kä ho hä ndä ciothe Suluhu ona akä aria nä araragia na rå na akoiga kå ndå kå rä a gå tigä two kuona å kindä rä kå rä Tanzania nä aroigaga mabå rå ri marä a mangä mothe nä makanä te atä bå rå ri å tigä two wä na thayå no bå rå ri wake wa Tanzania ona nä aroigaga Gen Z cia Kenya nä mä tugo itarä atä nä kä o cikoretwo cigä ka maå ma maandamano na koiga andå a Tanzania matihana ũguo na matigathiĩ njĩra ta ũrĩa maũndũ makoretwo magĩkĩka bũrũri-inĩ wa Kenya na koiga Tanzania maũndũ ta maya matingĩoneka araragia ũguo tondũ andũ a Tanzania ona hĩndĩ ĩrĩa makoretwo makĩhihinywo no gũkorwo makoragwo makirĩte matirĩ makorwo na mwambũrũrũko ta ũyũ rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere no Samia no tuge wagithia na mbere na kugathĩrĩria andũ a Tanzania atĩ tondũ marahinyĩrĩrio makirĩte na matirĩ magĩa na mĩrũrũngano nĩ tuge nĩwe wakinyia andũ a Tanzania haha makinyĩte nĩ arehete maũndũ ma ũhinyanĩrĩria mũru mũno bũrũri ũyũ wa Tanzania akeheria maũndũ mothe ma ihoto cia andũ akeheria ihoto hakuhĩ ciothe na Tanzania gũkana karĩ bũrũri wa andũ maraikara mehũgĩte Tanzania nĩ bũrũri wĩigĩtwo na ũkoretwo wĩna mĩthingi mĩega ya demokrasia no mĩthingi ĩno yothe nĩ ĩcokete kwarũrwo nĩ Samia Suluhu waria kaũndũ nĩ ũragĩragwo ũkagĩrwo nginya mũciĩ andũ nĩ maranyitagwo mĩgwate na ingĩ magacoka kũragwo ona mĩrĩ ĩmwe nĩ ĩronagwo ya andũ arĩa manyitwo mĩgwate ĩkoneka andũ nĩ marĩkĩtie kũragwo na mĩrĩ ĩmwe ĩgacoka kuoneka ĩitĩrĩirio acid andũ makoretwo makĩaria na mĩheo bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ ũndũ wa kũhama kũrĩa mahamĩtwo nginya kũhunjia Tanzania nĩ gũkoretwo kũrĩ na thĩna ahunjia mũno batha kanitha wa Catholic aya nĩ mageretwo ngero no kuga tu atĩ andũ nĩ maroragwo makoiga andũ matige kũragwo kuga atĩ andũ nĩ maroragwo Tanzania gaka nĩ kaũndũ karatũmaga mũndũ agĩrwo na acoke agerwo ngero na ndakorwo ndoiga batha kanitha wa Catholic arĩa mahunjĩtie makoiga thirikari nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtigithia maũndũ maya ma njũragano batha makagĩrwo magacoka makagerwo ngero na kanitha ũngĩ mũnene wĩ kũrĩa mwena wa Morogoro naguo nĩ wahingirwo tondũ bishofu wa kanitha ũyũ nĩ arĩtie maũndũ maya na koiga njũragano itigithio kanitha ũcio ũkĩhingwo ũguo andũ a Tanzania andũ matarĩ magoma andũ matarĩ makia mĩaki barabara-inĩ nĩ gũtindĩkwo matindĩkĩtwo nĩ gũkinyio makinyĩtio kona-inĩ makona nĩ megũthira o makirĩte rĩu makona no wega marahũke nĩgetha mũgambo wao ũkorwo ũkĩiguĩka no ithurano nĩ tuge nĩcio ciagĩũka kũrurumũkia maũndũ maya mothe ithurano nĩcio ciamakinyia haha tondũ ici nĩ ironekaga ithurano itirarĩ ithurano Suluhu nĩ areheretie andũ arĩa othe mena ũng'ethanĩri wake na agatigia tu mĩbebe na mabuthu marĩa egũka arangĩte igũrũ nĩgetha gũcoke gũtuĩka nĩ ahotana mĩbango ĩno yothe kũratuĩka rĩu ĩrĩ ũgwati-inĩ tondũ andũ a Tanzania nĩ mambũrũrũkĩte na njĩra ĩterĩga kuonekana andũ aingĩ nĩ maroiga enough is enough andũ makoiga ciigana nĩ ciigana andũ aingĩ me mĩrũrũngano-inĩ nĩ maroigaga marenda gũcokerio bũrũri wao angĩ makoiga matigwĩtĩkĩra rĩngĩ maũndũ makorwo magĩthiĩ ũrĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere na gũthũka bũrũri ũyũ wa Tanzania Dar es Salaam nĩ kũgathĩkĩtwo kafyu na gũkũ Dar es Salaam kũratuĩka internet nĩ ĩrarengetwo no internet to Dar es Salaam ĩrengetwo Tanzania yothe ona gũtigarĩ na internet andĩki a mohoro a kĩmabũrũri mangĩrahũthĩrire aya kũratuĩka nĩ makoretwo na ihinda iritũ rĩa gũtũma riboti ciao ciĩgiĩ maũndũ marĩa marekĩka kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania ũririkane maũndũ maya maingĩ mahũthagĩrwo na nenda ici cia internet no na gũtarĩ internet Gen Z za Tanzania kũratuĩka no marathire na mbere na mĩrũrũngano na taũni ciothe nene nĩ kũronekanĩte kwĩna andũ kĩhĩri andũ nĩ maroimĩrĩte na namba nene mũno gwĩka mĩrũrũngano na indo nacio nĩ irathũkangirio indo igathũkangio na njĩra nene mũno mũno indo iria ithũkangĩtio nĩ indo iria irakuruhanio na abithaa anene a gĩthirikari andũ anene arĩa makoragwo me thĩinĩ wa kĩama gĩtagwo CCM indo ciao nĩ ikoretwo ikĩhithũkĩrwo na indo ici igacoka gũtuĩka nĩ ciathũkangio andũ marathũkangagia indo ici makiugaga andũ aya me thirikari-inĩ nĩo mamahinyĩrĩirie o nginya borithi kũratuĩka nĩ ikoretwo ikĩhithũkĩrwo na igacinwo kũrĩa mwena wa Dar kũndũ kũngĩ gwĩtagwo Mbeya Arusha Dodoma Mwanza Kahama na matũũra mangĩ nĩ gũkoretwo na maũndũ maya ma borithi gũkorwo nĩ ciahithũkĩrwo na igacoka kũmundio mwaki kũrĩa Mwanza petrol station nĩ ingĩ iracinĩtwo na nduka nacio nĩ irairwo no thĩna ũngĩ mũnene Tanzania nĩ ũyũ na haha hihi nĩho maũndũ mangĩcoka gũtuĩka nĩ megũthũkĩra nĩ kũratuĩka atĩ kwĩna ndũgamano ndũrũ gatagatĩ ka AMI na borithi bũrũri-inĩ wa Tanzania na atĩ AMI nĩ ĩroiga ndĩgwĩtĩkĩra borithi makorwo makĩũraga andũ oro ũguo tarĩ kĩndũ gĩtarĩ na bata AMI nĩ ĩrarega andũ gũkorwo makĩhũrĩrĩrio marithathi na kafyu ĩno ririkane nĩ yanĩrĩirwo no kafyu ndĩteithĩtie ona nĩ kũratuĩka atĩ ona kwĩna kafyu mbara irathire na mbere na gũceca nginyagia o mathaa ma ũtukũ ona mũthenya wa ira
andu mararokete barabara tene kuringana na riboti irutitwo ni andiki a mohoro aria metagwo a Reuters. Borithi ni marathiite na mbere na kurathana andu kuhuriria andu rithathi na kundu gwitagwo Bagala, kundu gwitagwo Gongola Boto na kundu gwitagwo Kiluvia. Andu ni marambitie kurathwo no iroiga aca ati andu ti nyamu makorwo makiuragwo oro uguo. Kiundu giki kia ndugamano borithi gatagati ka mweno gatagati ka borithi na ame giki ni kiundu kingicoka gutwika ni giguthuka. Ame ni kuratwika ni iroiga ndigwitikira andu makorwo makihurithathi oro uguo. Ngatheti ino igathi na mbere na riboti ici ni roiga gutire ndege iromboka kuma kuria Dar es Salaam na iharo cia ndege no ihingitwo hakuhi na Kilimanjaro na kuria mwena wa Arusha. Koguo the ndege itirathii ona kana ndege kumbuka. Reuters maroiga ona internet kuhingwo ti undu. Kuratwika Gen Z za Tanzania ati ni marahuthira app itagwo Zero app. App ino kuratwika itumaga smartphone yaku irute wira tari walkie talkie iria ikoragwo na borithi. Uguo borithi hindi ria mena walkie talkie nao Gen Z makihuthira app ino ndoigeretwo Zero app ni kuratwika ni ta mena walkie talkie ciao nikio kwina mibango migomo-ini ino ona hindi ria internet ihingitwo ni undu wa app ino. Gen Z ni marahota gukorwo magicokaniriria na magagikorwo makirana maundu megie mugomo uyu. Nikio mugomo uyu thiite na mbere na kana marirugano ino thiite na mbere na kurora ona hindi ria internet ironekana ihingikite. Andu ni makiuragitwo na namba ya andu aria moragitwo ndiramenyekana wega kwa ihinda riri. Riboti ni roiga ati andu matanyihire 30 ni mahuritwo rithathi na makoragwo muthenya wa ira. Riboti ingi ni roiga ati andu ta 10 ni maroragirwo kuria mwena wa Dar es Salaam na barabara ciothe ni iraititwo borithi aria mararutite matharaita mao mothe maroimite na matharaita nginya mangi magutisha. No undu uyu ndunagiria andu makiri makorwo makiumira barabara-ini. Kura muthenya wa ira no irathire na mbere na gutarwo no kura iragitaragwo andu magithia na mbere na mirurungano kuria kurathukire muno ni kuria Dar es Salaam, kundu gwitagwo Mbeya, kundu gwitagwo Mwanza, kundu gwitagwo Tarime na matura mangi manene ma bururi wa Tanzania ni maronekanire no marathire na mbere na kuhiuha. Ithurano cio ni irikite na toguo ndoiga ndeto ya uikia wa kura ino ni irikite, kura ni gutarwo iratarwo. No riboti ni roiga ati andu matinetikira kuma guikia kura na andu aria maroimirite guikia kura na beno ndikinyite kana ndikirite gikiro gia 30% ya andu aria othe mandikithitio ta aikia a kura. Ceceni imwe cia uikia wa kura ni ciatharikirwo ni arurungani na mathanduku na maratathi ma uikia wa kura magicoka gutwika ni macini. Uririkane atongoria mung'ethaniro mona ni magirio gukorwo magithie maundu-ini maya ma ithurano ni merite arumiriri ao matigathie ithurano icio reke Samia Suluhu athie cindani aro wiki. Nikio raigwo ceceni imwe cia uikia wa kura ni ciatharikirwo ni arurungani na mathanduku na maratathi magicoka gutwika ni macini. Kuria mwena wa Mwanza yuthi ni maroigaga marenda macokerio bururi wao, maroigaga na githungu macokerio bururi wao na ni maraigirite borithi itagwo Nyamanoro na maracoka maramicina. Ngari keheri ni iracokera gucinwo kuria nda na barabara nyingi ni irahingitwo. Ithurano cia Tanzania ciari cia Oktoba 29 ni muthenya wa iyo. No ithurano ici otoria ngugite ni ta githurano gitarare githurano. Samia arathiite gucindana na kiruru giake, ambire akioha Tundu Lissu uria wonagwo kari mung'ethaniri wake munene na agicoka kumuthitanga na maundu ma treason, maundu ma uthigani wa kibururi. Kiama gia Tundu Lissu ona gitire githurano-ini tondu na deputy wa Lissu ni arikitie kunyitwo. Eheria Lissu ni acokire oho kweheria mundu witagwo Luhanga Mpina. Uyu ni wa kiama kingi kinene gitagwo kia ACT Wazalendo. Mpina ni athire igoti-ini na igoti rigicoka kuhitukia ni abati gukorwo akiheo kanya ga kurugama. No na igoti ria Tanzania, igoti nene riugite abati gukorwo akirugama. Kamiti ya ithurano ya Tanzania ekiuga ndekurugama. Kamiti ya ithurano ya kararia igoti na yuga ndekurugama niki erirwo ati ni unfit, ati ti mwega gukorwo akirugama, ati ndari na maundu ma wigiriki, erirwo ati ndari na integrity. Mpina uyu aratuire ari kiama-ini gia CCM, oimire kiama-ini giki agicoka guthie kiama giki kiretwo ACT Wazalendo kuri Agasti 5. Kiama giki geka nominations, thirikari ikiuga ati nominations ya kiama kiu itinekwo wega, ati na he watho wa kiama giki unetwo. Thirikari roiga ati he watho wa kiama giki wigi nominations wainwo na igoti rigicoka kiuga macio mothe ni matuhuhu. Igoti rikihitukia rikiuga Mpina uyu arugame, thirikari ikiuga ndekurugama, uyu ndakinyanire gukorwo akirugama. Uguo Suluhu eheria andu acio eri aria onaga nio mangikorwo mari ng'ethaniri ake. Ni aroe ithurano ni munyorotho muhuthu, ni aroe githurano giguka kihuthite na maundu mothe makorwo ati ni maikara me mwena wake oke athuritwo na ndeto irigaga arabatie kana ona ni kuroneka eguthurwo na kura makiria ma gikiro kia 80 hari igana ya kura ciothe igũkorwo igikio. Ndeto ona ciugite ati andu aya marugamite tondu kwina andu 19 marugamite ithurano cia president. Ndeto ni iroiga ati andu aya othe marugamite ithurano ici aya ni andu marugamitio ni President Suluhu. Nikio ndiroiga
giki giothe nä kä å ndå kä ana kä bunga macho Suluhu arehire bunjä kana akä rehe mä goco yake nä getha acoke gå tuä ka nä amahota na nä athurwo gå gä korwo agä thiä na mbere gå tungata ta president wa bå rå ri wa Tanzania. Aya othe marå te kå ratuä ka Suluhu nä amaheire makari manene, amaheire ngari må themba wa SUVs na mona marathiä ithurano-inä makiugaga matigathurwo Suluhu athurwo. Å nä må ndå å rathiä kå hå ranä ra gä tä kä o president no arathiä akiugaga ndabatiä gå thurwo å rä a wä gä tä-inä abatiä gå korwo agä thiä na mbere na gå tungata. Aya nä andå marå tio nä Suluhu nä getha gä thurano kä oneke karä gä thurano no gä kä ti gä thurano nä kä å ndå kä rarä gä akä bunga macho. Thä na må nene wa Tanzania nä atä gä thurano gä atangathwo gå tirä å horo ũngĩ gĩthurano gĩatangathwo ũhoro nĩ wathira gũtithiagwo igoti-inĩ ta ũrĩa bũrũri wa Kenya andũ mangĩigua mataiganĩire mathiaga igoti-inĩ rĩa Supreme gũkorwo magĩũkĩrĩra maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa president bũrũri-inĩ wa Tanzania gĩatangathwo nĩ gĩatangathwo ũhoro ũcio nĩ wathira gũtirĩ maũndũ ma igoti-inĩ. Video nyingĩ nä cionanätie atä maandamano kårä nda kå ndå kå ngä gwä tagwo Mbeya, kå ndå gwä tagwo Tunduma, kå ndå kå retwo Tanga na Mwanza atä maya nä maandamano marambä rä irie marä ma thayå no borithi hä ndä ä rä a andå mararä na mä rå rũngano ya thayå marathire mena rithathi kwambia kå raga andå na nä kä o kå racokire gå thå ka å wothe nä ndakorwo ndoiga amä nä rahonyå te nekoiga ndä gwä tä kä ria andå makorwo makä rathwo ta nyamå thaa ici å gå gå tirä thukuru irathio gå tirä mawä ra nä mahinge ona andå arä a marutagä ra wä ra thirikari maikarä te mä ciå oro å guo. Ngathĩti Tanzania itiracabithio kana nä tuge ona cingĩkorwo nä iracabithio itirakĩoneka no rĩrĩkane nginya gũtirĩ online. Koguo bũrũri ũyũ wa Tanzania kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ na ngathĩti na nyũmba cia mohoro nacio nĩ ciĩrĩtwo itikarie na itigatangathe maũndũ ma mĩgomo ĩno ĩrathiĩ na mbere. Nyĩmbo nĩcio irahũragwo mũno nĩ ceceni cia ũmemerekia kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania o tiga ceceni ya gĩthirikari ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kuonania moimĩrĩra ma gĩthurano. Mũndũ wothe kũratuĩka wĩ gatũ ta aini arĩa me ngumo bũrũri wa Tanzania nĩ monereirio marakara nĩ mũingĩ na aini amwe kũratuĩka nĩ mambĩrĩirie gũtharia ndũmĩrĩri ciothe cia gukorwo makinyita Suluhu mbaru. Aya nĩ meritwo nĩ megũtharĩkĩrwo nĩ mũingĩ koguo nĩ mambĩrĩirie gwĩtigĩra makambĩrĩria gũtharia ndũmĩrĩri ciothe maragathĩkĩte cia kũgathĩrĩria president ũyũ wa Tanzania. Oho mũriũ wa Samia wĩtagwo Abdul nĩ arehĩtĩrwo mũno, arerwo nĩ akoragwo na gĩkundi gĩtarĩ thirikari-inĩ no gĩtarĩ thirikari-inĩ gĩtirĩ thirikari-inĩ nĩ gĩkundi gĩkoragwo kĩna abithaa matoĩkaine na kũratuĩka gĩkundi gĩkĩ nĩkĩo gĩthiganaga andũ na gĩkĩ nĩkĩo kĩneanaga andũ arĩa othe makorwo makĩruta thirikari mahĩtia. Mũndũ akanyitwo, andũ makanyitwo mĩgwate, angĩ magacoka kũgerwo ngero, angĩ makoragwo. Nĩkĩo mũriũ ũyũ wa Samia arorereirio marakara na mathogota maingĩ. Maũndũ maya megiĩ Tanzania nĩ maũndũ marikĩirio na magatarĩrio na njĩra nene nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard na ngathĩti iria ingĩ twĩ nacio mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩa Uganda nakuo kĩriga kĩgiĩ andũ erĩ a Kenya arĩa manyitirwo mĩgwate gũkũ bũrũri wa Uganda gĩkĩ nakĩo no kĩũndũ gĩthiĩte na mbere na kũrĩkĩra. Nĩ mweri rĩu kuma hĩndĩ ĩrĩa Bob Njagi na Nicholas Oyoo manyitirwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Uganda no nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ monekana ona no tuge gũtirĩ mũndũ ũĩ wega kana mũndũ ũngiuga wega kũrĩa mahithĩtwo. Aya nĩ andũ mahithĩtwo gũtuĩkaine kũrĩa marĩ. Ndeto ici nĩ ithiĩte na mbere na gũthũka mũno tondũ thirikari ya Uganda nĩ yugĩte atĩ ndĩrĩ na andũ aya na ndĩũĩ kũrĩa marĩ. Mageria nginya nĩ mathiĩtwo kũrĩa igoti-inĩ inene rĩa Uganda no mageria macio mothe nĩ maremete tondu ona ndeto ĩno rĩu nĩ ĩtiganĩirio kũrĩa igoti-inĩ. Igoti rĩroigĩte atĩ nĩrĩona thirikari ya Uganda tio ĩnyitĩte andũ aya erĩ. Rĩu ngwatanĩro ya ikundi cia mũingĩ nĩ ĩthaithĩte EU nĩgetha ĩkorwo ĩkĩingĩrĩra ndeto ĩno na maroiga atĩ EU nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtigithia ũteithio wayo wa kĩmbeca kũrĩ Uganda nĩ ũndũ wa Uganda kuonekana no ĩrathiĩ na mbere na kũhotomia ihoto cia o mũndũ. Nginyagia LSK ya bũrũri wa Kenya o ũndũ ũmwe na gĩkundi kĩa Amnesty International gũkũ Kenya nĩ irĩ ihoya-inĩ rĩrĩ rĩa EU gũkorwo ĩgĩtigithia ũteithio wothe wa kĩmbeca bũrũri-inĩ wa Uganda. Famĩlĩ cia andũ aya erĩ nacio nĩ iratarĩria ũhoro wa kĩgirĩko kĩnene kĩrĩa menakĩo. Aya nĩ andũ matoĩ kana ciana ciao ci muoyo kana ciana ciao nĩ cionire ũgwati. Njagi na Oyoo mathiĩte Uganda mũcemanio wa Bobi Wine hĩndĩ ĩyo nĩguo macokire kũnyitwo mĩgwate na nĩ kũracoka gũtuĩka manyitirwo nĩ andũ marĩ na ngari ĩno yarĩ na andũ marĩ na nguo cia kĩnjeci, andũ marĩ na mĩcinga mĩritũ na nĩkĩo gwacokire kuonekana wega aya nĩ agent a thirikari ya Uganda. Andũ aya ona nĩ gũtuĩkaga atĩ mahingĩrĩtwo kambĩ ya jeshi ya Uganda ĩrĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Buya. Nĩ gwatuĩkaga gũkũ nĩkuo mahingĩrĩtwo atĩ na mahingĩrĩtwo kũndũ kũrikũru mũno gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũmarĩria kana kũmona. No thirikari ya Uganda ĩgathiĩ na mbere na kuga aca ithuĩ tũtiũĩ ũhoro ũyũ ona ithuĩ twĩ na andũ aya. Borithi nao makaruta ndũmĩrĩri makoiga tio, jeshi ĩkaruta ndũmĩrĩri nayo roiga tio. Thĩna nĩ atĩ thirikari ya Kenya nĩ ĩroneka ndĩrĩ na bata wa gũteithĩrĩria andũ aya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩthiĩte na mbere na gũcong'iha na ũgwati ũyũ wa andũ aya
gukorwo ati no magerwo ngero uyu ni ugwati uroneka wiho munene muno tondu gutire mundu wi thaa icio gukuria mari Uganda maroiga ati matioya andu aya kuria mari tio mamanyitite giki ni kiundu githiete na mbere na kwagagia family cia andu aya ne gucoka nigetha thie na mbere na kumurika magatheti ino ya The Standard no ririkane kabine no itagwo Great Fortunes Properties ni maragwitira kihinguro kia mugunda wao mweru muthenya wa rucio kule mwena wa Kithioko kwi mai gwi thitima mathukuru shopping center guku ni kundu andu makite no uthi wakite kia 50 by 100 okenderio ngiri magana meri ma 50 no gikoni ukabuku kia gya kumthenya wa rucio hena discount ya ciringi ngiri 20 ugure kia gya ngiri magana meri ma 30 na andu maracemania kuria mwena wa Ruiru wabici-ini ciao nyumba itagwo Gituamba Plaza namba ya thimu 0707 333 888 gakua ringi ke oraga ningi katare gathimo karia gakua kai bado utumagira thimu nguru wa ngari ndiraruta ko mbia cia kugura thimo njeru tha ici na niguo thimo ciageire raithi ko taiguite uhoro wa Sokomurwa ri ni thoko iria uregurira kindu na thogora wa thi biu uri utari waiguikana tiga gwitangana gathimo kau gaku gakuru wigurire thimu ya smartphone na ya kirathi na thogora wa thi muno makiria uhonokie mbeca nginyagia 99% kuma gwa Sokomurwa ingira thoko o riu na tigiti wa 50 bob guthi na iguru ni huthu hinya *292# ucagure kirio kwenda ucoke wikire pin yaku Sokomurwa kila kitu kwa bei yako. Hello Moro waku munene ndiakurira thimu punyithia niwe muhotani wa ciringi milioni 5 haya kweli ni horo wa mafio no toria uwi mitarata ni mingi muno thiku ici ni undu wa thirikari ino itu urafata gutuma ciringi ngiri igiri thaa ici tugiri mbeca-ini ici tigathira mundu ungi. Oh wow no tareke ngoria kiuria Safaricom ni moragia mundu atume mbeca riria hotana wethi na kuwe nindagucanuka mukoro uyu na no nguhura riboti thaa ici ndugatume mbeca namba-ini utoi ambaga kwiyuria kana ni uhoro wa ma kana ni kuhenio ni turia nime hura riboti ona ruo kuri Safaricom kuhitukira SMS 333 ona kana kuhitukira Safaricom app kana M-Pesa app. Thengio muno ni kuhurira reke nguhe kiugo uturi urireire ta kothi ndukanahande meigua gacira ga guthie kwene tondu muthenya umwe ciana ciaku no ciurure cigere gacira kau citari iratu citheca ngwene meigua yo handa mahua kana handa macungwa cingikagera ho citue ikiriaga endera andu aria angi maundu mega. Kupata maundu mega kama sikiza tune yako dial *860*389#. kameme keukamuigi tugithathaura magatheti aya gacokereria nigetha tuthi na mbere na kumurika maria me ngatheti-ini gucia ndagika ni cithirire biu twina ndagika ta igiri cia guthi na mbere na ngatheti ino ya The Standard na ndio kana wiguite horo wa gihitahitano gitagwo cinda milioni na INM Bank giki ni gicokete no rabatara guthi account-ini yaku ya bengi ya INM wikire ciringi ngiri igiri ikuhe point wahota gukorwo wi muhotani wa ciringi milioni 1 iria hotanirwo thutha wa mweri kana ciringi ngiri 50 iria andu 10 marehotanira oro kiumia uguthi account-ini yaku ya bengi ya INM wike deposit ya ciringi ngiri igiri negoka negotari ndeto yo wega no ngithie na mbere na ngatheti ya The Standard riu Fred Matiang'i neigirite kiama-ini kia Jubilee na riu agakionekana igirite kinyi ni kurana mucemanio wa kanju nene ya kiama giki kia Jubilee na Matiang'i haha ni waracokire kwamurwo gutwika deputy party leader na aracoka gutwika ni akindiro tamurirukia wa vendera wa kiama giki kia Jubilee tugikinya ithurano-ini cia mwaka wa 2027 oho Jubilee ni yugite ni gwikorwo igithie na mbere na gutungata thiini wa muungano wa mung'ethaniro na undu uyu niguo weheretie nganja cia ngwataniro gatagati ka Uhuru Kenyatta rigatha wa Gachagua na andu ageta Kalonzo Musyoka Justin Muturi Eugene Wamalwa Martha Karua na acio angi othe riu maundu mothe ma Jubilee kana uria uretagwo face uthio wa Jubilee ni Fred Matiang'i nginya micemanio kuratwika iria yecemanagio thiini wa muungano wa mung'ethaniro ni uri koragwo rugamirire kiama giki kia Jubilee hindi ya mucemanio ucio wa muthenya wa ira Sabina Chege ni eheretio akeherio gitini giake kia whip kuria bunge na giki ni giti kineanitwo kuri MP witagwo Samuel Arama uririkane Sabina ni ageretie kuoya kiama giki kia Jubilee ona ni atangathĩtie akoiga niwe mutongoria wa kiama giki ona ni akinyite handu akahura Uhuru Kenyatta icuti akamwira wehere kiama giki no thie biu kahwe gicohi kagwe gicohi nake niwe araritire cara mbere riu niwe executive director mweru wa kiama giki kia Jubilee githie na mbere na ngathĩti ino ya The Standard
na maundu megi insurance ni maundu mahuthitio ni bengi ya KCB. Maundu ma insurance ni maundu mangigutukania wina insurance ya ngari, wina ya nyumba, wina insurance ya maundu megi health. Maundu maya mothe no maturanirwo ni utungata uyu wa bengi ya KCB witagwo KCB Bank Assurance. Ugenda kumenya uhoro makiria no wigire ruhonge-ini ruothe rwa bengi ya KCB kana uhure namba ya thimu ya 0711 087 000. No mweri omweri gutigarite mbere ya medical cover ya arimu iria ikoragwo rungu rwa kambuni itagwo Minet. Mweri mwe ni gutigarite nigetha kandarathi withire na ndeto no ireiga ati giki ni kiundu kireheire arimu wasiwasi arimu makagĩa na wagagu mwingi muno. No ni kuroiboka ati mibango ya guthamia arimu othe kuma utungata ucio ndagweta wa Minet nginya utungata wa SHA. Maundu maya kuratwika ni matwarithitio na matwarithitio buruguto. Arimu othe marenda gukorwo magĩitĩrĩrwo thĩinĩ wa SHA kuria Kenya aria angĩ magikoragwo no kwanza haha ni walimu maragira jika matikoretwo makienda kaundu gaka ga guthamirio utungata-ini wa SHA na maraiga hihi maundu maya mahota gukorwo makihotomia utungata uria makoragwo makiamukira wigi ugima wa mwiri na makoiga ningi ati undu uyu urekwo gutari na miario ati uyu ni undu urekwo na thiri nene muno makoria thiri ni ciaki. Arimu ni ndoiga matikoretwo makienda guthamirio thiini wa SHA marenda kandarathi ino ya Minet kuria githie na mbere no kandarathi ino ya Minet irathira November 30 angikorwo wi mwalimu wihariririe December ogagekorwo wi thiini wa SHA nja wa bururi wa Kenya. Ndeto nĩ irario na nĩ ndeto njũru mũno cia ũrĩa njangiri cia RSF ithĩnjĩte atumia na ciana kũndũ gwĩtagwo El Fasher nĩ ithũĩro rĩa bũrũri wa Sudan. Andũ 3,000 nĩo marathĩnjirwo, andũ magacokanĩrĩrio magacoka magathĩnjwo na andũ angĩ 36,000 onao nĩ morĩte mĩciĩ yao. Njangiri cia RSF nĩ ciĩkĩte maũndũ maingĩ ma magigi na mĩkora ĩno ya RSF kũratuĩka nĩ ĩingatithĩtie amĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Amĩ nĩ ĩrakoretwo ĩnyitĩte gĩcigo gĩkĩ no amĩ nĩ ĩrahotereirio na ĩraingatwo na nĩkĩo maũndũ mathiĩte na mbere na gũthũka. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ũrĩa andũ arĩa mahotete gwĩthara maroiga andu maroiga uria marehithite mitaro he mundu ratariria ati hithite mutaro-ini onire mwana wake agithinjwo. Angĩ maroiga ati magithie na bara macemanagia na meri gwite tari ndungu. Ũngĩ nĩ aroiga onire video yake na cousin yake murage. Maundu me magigi muno marataririo maria makoretwo magithie na mbere na magikwo nĩ itoi ici cia RSF na nĩ kĩng'arĩ thoni angĩgĩkorwo hena ngirimiti kana maundu mangĩoneka karĩ ma ngwatanĩro gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na itoi ici cia RSF cireka magigita maya kũngĩ nakuo. Macindano ma ũthondeki wa matharaita ma kĩnĩũkiria rĩu nĩ maroneka maya nĩ macindano macokete. Mũthenya wa ira president wa America wĩtagwo Donald Trump nĩ arerire Pentagon ati onao mambĩrĩrie kũgeria matharaita ĩrĩa ĩtagwo testing, mambĩrĩrie kũgeria matharaita mao ma nuclear tondũ Russia na China onacio nĩ ikoretwo igĩthiĩ na mbere na test ta ici. Mũthenya wa iyo president wa Russia wĩtagwo Vladimir Putin aroigĩte ati nĩ mageria drone ĩngĩkua bomb cia kĩnĩũkiria. Ĩno nĩ drone ĩragera rungu rwa iria underwater, ĩkagera rungu rwa iria ĩkuĩte matharaita ma nuclear. Russia maroigire nĩ mageria drone iyo na nĩ aruta wĩra. Naka Trump aroiga ĩhĩ rĩu matigũkira rĩngĩ onao mena nuclear mangĩkorwo magĩka test mangĩkorwo makĩgeria. Arera department ya bara makona department ya bara thĩinĩ wa Pentagon aramera ona inyuĩ mwĩke test na mwĩke test ciothe iria mũkwenda. Andũ angĩ matikũgeria matharaita ma nuclear tũkirĩte. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩgĩracokia ũgwati wa macindano marĩa marĩ ho ma ũthondeki wa matharaita maya ma nuclear. Ngathĩti ya Daily Nation no maũndũ maya ma Tanzania na ngathĩti ĩno rĩga maandamano Tanzania nĩ mehĩrĩirie o rĩrĩa kura nacio nĩ ciambĩrĩirie gũtarwo. No andũ matirenda kũigua ũndũ ũyũ, marenda gĩthurano gĩkĩ gĩothe gĩkanjwo nĩ ũndũ wa Suluhu gũkorwo atĩ nĩ agĩrĩtie ang'ethanĩri ake anene makorwo makĩrũgama. Nyũmba cia thirikari nĩ iracinirwo, ngari nĩ njine, andũ nĩ makuĩte, gũtimenyekanĩte wega nĩ andũ aigana makuĩte no nĩ kũĩkaine andũ arĩa makuĩte. Rĩu no gũkorwo actually report ĩroiga nĩ makĩria ma 30, gũtirĩ internet, koguo maũndũ maingĩ ũrĩa matiramenyekana. Kura ĩgĩtarwo nĩ kũroneka Suluhu arĩ o mbere na akambĩrĩria gũthiĩ na mbere kũraya, akoneka na ũtongoria mũraihu tondũ andũ maretanyĩte. No kura ici irataragwo andũ marĩ o barabara. Tanzania ĩrathiĩ na mbere na gũthũka o mũthenya na maũndũ magagĩkorwo nĩ maratarĩrio wega nĩ ngathĩti ĩno. Great Fortunes nĩ ndakora mena mũgũnda mararugũria mũthenya wa rũciũ kũrĩa